Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũtumia ũcio akĩnyonereria kĩoro ngĩmara nĩ angalia mtoto nikuje ngĩtiga mwana na ngĩmagara ngĩmenya mũro mũtiga hau mũrothi nake nyũmba arokoma kĩoro arorara balcony-inĩ bora nĩ ndona dina mũtiga barabara ndanengera mũndũ ngĩkora atumia marĩ harĩa Gĩthũrai mendagia marigo arĩa mehumbĩte ngĩciria ndĩmahoe toro na ngĩthiĩ ngĩmahoya toro no mũtumia ũmwe anjĩrire ndaneaga stranger toro ala ndio nĩ thaa inya ndirĩ gwa gũthiĩ akĩjana na atumia acio kĩndũ manahoya mĩaka 5 mĩhĩtũku na nĩ niĩ ndumire ũingatwo kũrĩa kũingatagwo nigetha moke makonengere toro ũtukũ ũyũ wa mũthĩ kaũndũ kau mananjĩtĩra ote kũgathengia no rĩu tondũ nĩ marora ũrĩa ũtariĩ marora ũrĩa ũhana makwagĩra kĩene kĩrathimo nĩ kĩera gũthiĩ kuma Gĩthũrai gũthiĩ taũni-rĩ ai ũtangĩkĩmenya mathaa merĩ barũthi mandathi merĩ wĩna moke nina ndakeninagĩra rĩa mũico ndĩ Pangani ndio ngigwa kĩndũ kĩranjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngoma wanjarĩirie ucio nĩ kakoma kaherĩire kizungusha mkono unaweza chukua chapu ai ngihutire ma ngĩciria ngĩcenjia bei ngĩciendia 50 bob iria ndagũrĩte kikaro nginya thaa 10 ngiuga ngũkĩinũka nake 30 bob kai ngĩmwĩra ta ndora na ũndore wega njiuga nĩ mũroraga andũ nĩ mwaragĩrio ta ndora kuma mũtwe nginya magũrũ ũnjĩre thĩna wakwa wĩkũ mũthuri ũcio akĩndora akĩnjĩra ndĩ ndungata thĩinĩ wa platform na Barũthi TV nĩyo ndetanire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩraga na rĩu tondũ ndinoka ngĩrĩraga nĩkĩo ndona nĩ wega ndĩrehe njuke njuge nĩ wega mbere ya atungatĩri a mũtungataga nao mbere ya andũ arĩa makũnyitagĩrĩra na arĩa marũgamĩte na niĩ makanyitĩrĩra ndathamire Monday last week na ngiuga ũrĩa Ngai ekĩte ndingĩhota gũkira ũguo nĩ ithama waharagĩrĩrio nĩ ithama ndaharagĩrĩrio kũrĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ kũrĩa kĩrathimo kĩrĩ ko nĩ ndĩracokeria Wafula ngatho na ngauga Ngai amũrathime no ndũtiga nĩwe ene nĩ maugĩte kĩa kĩmatirenda gĩako kanitha tiga nĩwe andũ arĩa mahonokire Rũirũ matingĩahonokire ko nĩ wĩra wa Ngai wathiĩte kũrutĩka harĩa na wĩra wathira nĩguo kwagĩre maũndũ maya nĩgetha rĩu thiĩ kũrĩa kũngĩ kũrabatara wĩra na nĩkuo ndĩ na magũrũ makwa wow so mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV karibu sana harĩa hothe ũrerorera wĩ Kenya na nja wa bũrũri wĩ Gulf diaspora icigĩrĩra ciothe Africa na matũũra marĩa marigicĩirie ona gũkũ Kenya handũ hothe tugacokia ngatho mũno makĩria nĩ wĩyo subscribe na wĩyo no kũhihinya subscribe wĩyo gũkorwo ndũ subscribe make sure no wa subscribe na ũjoin wĩtuĩkĩre mũmemba wĩtũrĩre na thayũ tondũ gũkũ no thayũ tũgayaga koguo wĩtũrĩre na kĩ na thayũ ndĩna mũgeni wĩtagwo Catherine rĩu ti mũgeni no nĩ ũkũririkana mũhunjia waregeire kwene nĩ wĩyo iwe gũkũ nĩtũkũmenya kana nĩ oimire kwene kana no aregeire kwene no nĩ twakĩheanire gĩtũmi ningĩ ndũgatĩke kaũndũ kau serious atĩ nĩ aregeire kwene ona no ũregere kwene oro ũguo ti raithi ona ndaĩra mũndũ ũngĩ ũraregeire kwene rĩu ndathiĩ ndamũũria nĩ ndamũtwarĩte kũ aheo ũikaro aranjũririe ũrenda thiĩ kũ na nĩ mandĩrona na point tondũ rĩrĩ rĩu ngũmwĩra ume athiĩ kũ na ndayenda kũigua nĩ gũcoka gĩcagi tondũ ningĩ gũcoka gĩcagi reke gũcoka gwetha thabarĩ ĩngĩ ya gũka Nairobi no woe mĩaka 10 rĩu koguo tũkĩrĩ na Pastor Catherine gũkũ na nĩ tũgũkĩmenya kana nĩ oimire harĩa twamũtigire katuge nĩ harĩa etahĩire agĩaka no tugwĩtahĩra ũguo nĩ kiugo kĩa Ngai umagaragia ningĩ no ũtangĩenda handũ ararĩria kiugo kĩa Ngai ona ũkorwo nĩ anyway akomborithĩtio nĩ Wafula rĩu Wafula nĩ wamũgerire ngero ĩyo agĩciria nĩ hake na agĩaka no nĩ twagĩtarĩirie maũndũ macio mothe tũkũmenya kuma hau maũndũ macokire magĩikara atĩa no ndũreke kamũiria ndĩmũnyitĩte ũgeni ngũririkanie harĩa Konza
International Techno City kuria kurakwo KAIST University ndatoro uguo tu kuria gwakitwo miako ya hinya data center, command center, apartments na indo ingĩ iria irathi na mbere na gwakwo guku ni kuririkana na ni kweritwo mweri wa mugwanja niguo kurarugurio guthondekerwo thimu guku Konza na maundu mangi maingi marathi na mbere utangimenya uricoka kumenya thutha-ini moimira riu hindi yo kamenya wakorwo utagurite you will lose, my friend. Thayo Gardens Konza. Nona riu kuma hau Konza City. Ndagika 3 kuma hau ugakinya mugunda-ini witu kana kilomita 1. Kuma haria gate A wakaranga Mombasa Road guthie gate 8 200 meters. Did you imagine it really? If it's 3 minutes from the main gate ya Konza City, how ni hadu hega muno makiria hakuwe kuigithia. Ni twendetie project ya mbere ya keri ya gatatu ya kana ino ni ya gatano. Twambiriirie 600,000 riu twi 1.3 million cash, installment 1.4 million. Wewe uragura cash tukiambia twakuheaga mweri umwe urihe cash, riu turakuhe mieri 3 urihe cash. Koguo ni kahora tuguthairira nginya ukahota kurikia. Wa installment yona akiathondekeirwo muthenya wega piu tondu anariha 1.4 akaruta deposit ya 200,000 iyo ndicenjetie agacoka handu ha mieri 6 akaheo mwaka mugima nigetheke atia akorwo akirikia kuriha mweri mugima mwaka mugima tukubangite wega indu gukorwo webanga wega riu kungigwo no kuruta deposit ya 200,000 uigwici ingĩ ciothe ugaciriha mweri wa gatano ci hamwe gutiri mundu uraguthoria o mweri umwe gukwira ndu uratuma monthly payment hapana we wibange no igwa gatuma ciothe kana utume in 2 installment fata ni mwaka ugithira ukorwo rikitie kuriha na ndecira hau ni murabangirwo wega tondu ringi mweri no ukorwo mweri nduri wira mweri ucio ngi wira ucio ngi nduri wira uguo kuguo we ni wibange ugeka atia ugacituma ciothe hamwe sawithi ti hega oya namba ya thimu okay inbox guikiria mafu na guikiria link wone uria kuria Konza City kohana na aria gukinyite gwakwo namba kiri weno 0798008008 0798008008 kana ya Alfred 0706002338 ndashokero rimwega Thogorocio ni inclusive of title deeds na kundu kurakora na njira nene muno makiria. In fact project ine no itu hegiro kirio haria mbere andu maraka manyumba riu kuguo na kuga itura rine ria mbere ria kugia na ene na biumwe wa ene acio kigithia Thayo Gardens Konza courtesy of Hekalu Properties Limited under Alfred Bahati Musao ndashokero rimwega wenda sefu turoigire ni raithi sefu ndire na goro na kundi kuraiga mbeca ciaku ukaiga certificate ciaku ukaiga title deeds na document cia fata ina shafi 3 shafi igire ni physical wegi ni password digital lock ugakorwo ri we wigite maundu maku mega kana wega ni waterproof na ni fireproof ri we indo ciaku cia hau itingihia kana cingire mai cie safe ugenda kumenya maingi megie safe ino uri roima na uri gigukinyira 0798008008 horera ni undu wa live streaming services Farodhi wa Thayo TV rumena OB outside broadcasting services riu wona ngari yao kamenya meeria ugenda tumemere kigogona ria kuria mathiko ria graduation rio hiki ria anniversary ria kanitha launch na igogona ringi riothe twaririe kwa tukira 0718443333 we murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira Farodhi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ngano iria tukurehagira angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Farodhi wa Thayo TV hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership Farodhi TV partners na Farodhi TV diehards Farodhi TV wega umagana mushie rigu akiri hindi ya kukaribisha Pastor Catherine muthe ndararira ena thayo muingi muno ta wandutura karibu sana asante geithia mwirori wa Farodhi wa Thayo TV no huthira kamera ino kana eria niwo ndenda kugeithia mwirori wa Farodhi TV ngimugeithia na ngeithi cia mwathani na ngimucokeria ngatho ona ngicokeria Ngai witu ngatho ni undu wa mawiko maria ekite yes karibu sana asante ndakena muno ni gukumenya niwo
na kumenya ati ukoretwo uri na thayu na mwirori ni akena nego kumenya tondu ti othe magikuonira hindi yo riu ndo mukino wa ukana horo kuhana ate kuma riria twatiganire kuma riria twatiganire na gitumi gia guka guku ndo mbere gitumi gia guka ne guka gucokia ngatho ni ndo muini wa rwimbo arainira rauga ndungiriganirwo ni aria ucokie ugacokie ngatho aria wa rathimeirwo thini wa platform na Baruthi TV niyo ndetanire ndira ndariraga na riu tondu ndinoka ngiriraga nikio ndona ni wega ndirehe njuke njuge ni wega mbere ya atungatiria mutungataga nao mbere ya andu aria makunyitagira na aria marungamite na nie makanyitirira ko ni ngatho nyingi muno na nikio giatuma njuke ni woka na igongona igongona ri thutha Baruthi atiri igongona ri thutha it's just a joke. Ni ndo ndike mutungatiri ndi ndathara kurero igongona niwo so how have you been ti ndo ingituona mayuka gucokia ngatho koguo cigakiamukirwo na wendo muingi muno makirio na ni andu ayakwa itu tugutigire wi hali ni tari njega ya haria wakiri gutikio kuma hindi maundu maikaire ate niwo ni otete guthama kuno athamire de muthamu ndathamire Monday last week na ngiuga uria Ngai ekite ndingihota gukira ni undu Ngai ni okire akionania na njira nene ngithi na mbere na guthaitha Ngai wakwa twatigana nake Ngai agioka akigocithia so ni ndonire kia aria andu etagwo Mumbi na tukihota kwandikanira ni wekire wega muno Baruthi ndu wa kunjana ni ciandikanagirwo kiu ni wandutire githomo ndirakiui thiga kuya ko kumenya na mundu ungitawa bura kumenya na ti undu wa kawaida ingirathire njoyo kinginya mbie kurira kwa woni ndathire ngietha kia na ngiona aria Mumbi na ndironire kia kina thitima kia kina mai ndirabatara gwikira mai kia kina kioro ndirabatara kwenja kioro ni kundu kuraririo ni Ngai na nikio twathomire Sunday nice ugo ni ithama waharagiririo ni ithama ndahari kuria kirathimo giaku kiri kuria kirathimo kiri ko ndoka gucokia ngatho ni ngiuga ni wega na ngiuga ni wagirire acoriri na ciugo nyingi cia kuga ndeigua uhoro wa gikeno uyurite ngoro-ini ngira Ngai ni wega na ngira ino niki igongona giki kia Baruthi ni wega kuri mundu utahotire kurumirira rugano ruu ri ndumwire Pastor Catherine nona ni thina wari ki tondu ha mundu arigu mukamurathamaga Pastor Catherine ni uria wari kundu gwetagwo Ruiru ndathite ngakomborithio kia ni mwanake wetagwo Wafura na kia kiu gitiari giake na undu uria Baruthi ngoretwo ngiciria wiki ino imwe ni ndireyuria Ngai ni anjaragiria niki atanjariria kinjira kia kiu mwana kio ti mwene achore Ngai ni akirire na ngeingiria thini wa scandal na niyo yatumire nginya njuke gwethe so ndari ndaigite kanitha aria andu etagwo Ruiru bypass au etagwo Watalam ado bado na katora kareto Fort Jesus giga kanitha thoma mwaka umwe na mwaka umwe mugima gutiari na thina no mwaka umwe ene magiuka mundu gwitwa Wafura ni wangomborithitie kia gitari giake aikua yake no eneria mokire no nie njui uria ndacema no nie njui kire ndatunganira nakio kau kanjani gatiari karaithi kuoya kindu kiene ko ene moka makinjira thame na undu fani ndio ni kwari na mbeca mwaka ucio mugima no riri nderwo thame acirika makiaga mbia na nituretha kia na tutirona na turetha tutai na mbeca so acirika mambire guthii o umwe kwa umwe makinoga ni rugendo ruu rwa Sunday muroka kuhagurwo Sunday moka mukahagurwo magithii na ngia na tadati guna andu anini muno na mwandu akia makindindika muno tondu mokaga Sunday agamaka guku gutire kanitha ngiinya na muno
nginya rä ndakinyire andå a kå gwetha ayo ko gituma ngie maundu maingi muno na message ira ndairwo ni andu ngihota gutaukwo mahitia mari mwena wakwa mahitia matiari mwena wene kia eni ukiria rais ti kuingatwo waigatagwo ukiria rais wari kwene ndari kwene na no nginya ngieherire ta Ngai ndiari kwene na no nginya ngieherire ngetha akarathimirwo mbere neguo undu ucio wakurutire atia undu ucio ni ari tari thukuru ndari ni githomo ndari ni undu wa mbere reke nyambe njokerie Wafula ngatho tondu tigani Wafula injiri ndingiwikanire Ruiru kugu Wafula uyu no onekana wega wake tigani Wafula ene matingiatikire nyingire kiaine ko ni ndiracokeria Wafula ngatho na ngauga Ngai amurathime no ndo tiganiwe ene ni maugite kia kimatirere gya kukanitha tiganiwe andu aria mahonokire Ruiru matingiahonokire ko Wafula authikire na kashira fulani anekie arore Pastor Catherine nake aume ka West athia kore Wafula marie uria maria Pastor Catherine anengerwo haote kuhonokia andu atatu na mwene macoke maingire ni undu kwari mio yabati kuhonoka andu haria na ndingiahonokire Wafula tauthikite ko ndarora ngona ni wira ni Ngai ni ari process nyingi muno ndiona process yothe yari Ngai maguru makwa matingiakinyagire Ruiru na ndingiathire tondu ndiwe kure ndiragithi na no korwo hari muoyo wahonokirie wa ringi turoraga ngoro nyingi no tuko tutumirwo ngoro imwe sure no korwo he ngoro iyo imwe yatumite uthie Ruiru wira ndathite kuruta Ruiru na wathira niguo ni mokira ya kuna kazi ilikuwa itendeke pale na no nginya Wafula ngiaingirire ni undu uria we waririe na ene ni maregaga handu waria na korwo niyo ndakorire direct mangianjire athutire ndakanitha ko ni wira wa Ngai wathite kurutika haria na wira wathira niguo kwagire maundu maya nigetha riu thii kuria kungi kurabatara wira na nikuo ndina maguru makwa wow yeah that's so nice koguo muthuri nake hana atia muthuri ni mwega no araruta wira uria wake na ndabu Ngai nyaroka kumucenjeria wira onake neguo kairetu kario nyumba gatiri karaingira cukuru kairetu ri nguci niwe wangireire nie ungingirira no kuona thina tondu fatara gudisia na nyingi muno tau ndia makirio ngiakihurira ira baba ndio tunaenda home tumefia thomagire KMTC Machakos okay ndikugo nie ungingirira ri anga ni thiaga ngatwika kalenda beningi na mwena omwe ngariga no ciana ciaingiha na iko itirikara nyumba emwe thia ukariganiro nebo ndikugo ana koni ukuyugioka nako no ti horo reke ni mwenyewe ni gucera nigetha twarangie nako na he mutumia by the ndage with a message yo producer tajia rugano rwa Pastor Catherine waranira ri ngarie go he mutumia wanjirite no ma participate gugathomithia but unfortunately ni ndwa uria receive a message nyingi ri gucia kihatuka ya hatuka ri gwiciria gigetie kumecaria kaga na tondu njui ni agukuona ri ma no okay inbox yakwa manjire no reke producer atuhende tugarie go trace tondu njirite kaundu we koguo ingikona no ngena muno makiria producer no miona 28th of June kedle kana igona 28th of June ndegerie gwiciria atiriri yes 28th of June ta gweci no maraga ga story ka mwire tucio ngimecaragia kere tukare nyumba gatiri karona cukuru na nikageirire mathina maingi muno na nikio gakiruta wira wako karutaga gakiriraga ona nigaikaraga ringi gakanjuria mamu kari kindekire kana thina wiku no ngakwamiriria ngakera Ngai ni aroka na no heane rugano hanini twari muthuri ambite kura miaka 7 baruthi twari orija tu embakasi nigwa akiri tugukatigirwo kari kanini na tugithama embakasi niko kwari na thina ndecirie niko kwatuma kaundu kau kapen tugithamira Githurai
no rugano rutiathirire hau nio ngwiciria iyo ni yari kiambiriria nio yari the beginning of everything sure so ndathamira Githurai thina mwana wakwa tukĩambĩrĩria kwaso wĩra wa kũhũraga nguo athi ukandĩkwo mũkawa tũmaũndũ ta tũu no thĩinĩ wakwa nĩ ndarĩ na calling tondũ ndarĩ mũthi mahoya mũno ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaumĩte mahoya ngĩũka ndigĩrie kana neighbor ngaire tũgĩũka kwa neighbor mũndũ mwene nyũmba akĩnyingata ona ndianyuĩte kĩndũ ndathiĩte kĩrĩma gĩa thikũ ithatũ mwene nyũmba ciugo iria ahũthĩrire ndikwenda gũciũthĩra tondũ ti ciugo njega ahũthĩrire ciugo cia kaĩ kũu thiaga itarĩ hago ngwĩciria we agĩciria ciragia kwĩ biacara ĩngĩ thiaga gwĩka ici thikũ ici ndĩraga na agĩnyingata na mwana na akiuga tũtikaneo kĩraro nyũmba ĩrĩ broti-inĩ yake ndauma nja kwarĩ kĩndũ thaa 11 ngĩrigwo kũrĩa ngũthiĩ na mwana baruthi ndathire ngĩkora mũtumia wendagia mbembe ngĩmwĩra tandorera mwana ũyũ nyingĩre kĩhoro ndagũtiga mwana nĩ mwana ndatigaga tondũ rĩu ndĩreka mathabu wona gwatuka-rĩ ndirĩ kũndũ ingĩhota gũthiĩ na mwana wa mũirĩtu angĩkorwo niĩ nĩ ngũgerwo reke ngerwo niĩ no mwana wa mũirĩtu no akorwo safe kana akarani rĩtwa rĩakwa baadaye kwa nĩ ngũkĩona ũgwati mũtumia ũcio akĩnyonereria kĩoro na ngĩmera niangalie mtoto nikuje ngĩtiga mwana na ngĩmagara ngĩmenya mũro mũtiga hau mũrothi nake nyũmba arokoma kĩoro arorara balcony-inĩ bora nĩ ndona dina mũtiga barabara ndanengera mũndũ na ngĩmagara ngiuma kuma 45 nginya 44 kuma thaa 11 nginya thaa 4 thaa 4 ciakinya ngĩũria atĩrĩrĩ rĩu ma nĩ kũ ndĩrathiĩ ĩndĩ ĩyo iratũ-rĩ thiĩte na maciripasi matũrĩkanu na thĩ ngĩũria nĩ kũ ndĩrathiĩ na ngĩciria thiĩ hoe atumia ndĩ hau gacagaca-inĩ kau kũrĩa ndĩrathiĩ kana nĩ atia ngwĩka ndirenda kwĩciria ũhoro wa mwana tondũ nĩ ngũgĩa kĩndũ kĩtagwo stress ngĩkora atumia marĩ harĩa Githurai ndĩraya na kaũndũ gaka nĩgetha andũ matikonage mũndũ ena thĩna makona tarĩ kwenda gwake kwĩ condition ĩkoraga mũndũ na ti kwenda ngĩkora atumia marĩ harĩa Githurai mendagia marigũ na arĩa mehumbĩte ngĩciria ndĩmahoe toro na ngĩthiĩ ngĩmahoya toro no mũtumia ũmwe anjĩrire ndaneaga stranger toro ala ndio nĩ thaa 4 ndirĩ gwa gũthiĩ ngĩthiĩ ngĩkora wa kerĩ ngĩmoya kĩnjĩra ingĩkorwo ndĩna ndawa ndĩmũhuhĩrĩrie ndĩmũiye indo nĩgua ndĩna kĩronda na rĩu andũ mahonie kĩronda-rĩ maragĩkĩra cumbĩ ndakinyire makinya merĩ ngĩigua mũgambo mũnene mũno wanjarĩria ũkĩnjĩra nĩkĩ ũraigua yani nĩkĩ ũraigua ta wathecwo mbona unasikia kama umeumia zaidi ngĩrigwo nĩ ũranjarĩria ngĩuga mũndũ ũcio ũranjarĩria nĩ mũgambo wananjarĩria ĩndĩ nderirwo nĩ ngatungata Ngai akĩnjĩrwo nĩguo mũkorwo mwana Kristiano akĩnja toro atumia acio ngĩrora atumia acio akĩnja no atumia acio kĩndũ manahoya mĩaka 5 mĩhĩtũku na nĩ niĩ ndumire ũingatwo kũrĩa kũingatagwo nigetha moke makunengere toro utuko uyu wa muthi kaundu kau mananjitira ote kugathengia no tondu ni marora uri autarie marora uri ohana makwagira kiene kirathimo ni kiera ucio wanjaragiria ngimuria njiki atia akijana ndiroka na ngithi na mbere ndathire kurara handu kabanda-ini andu ndanirwo kabanda ni soja no soja ucio ni anjiraga atiriri ku thiini broti yori ni kabanda kari nja broti kabanda kari na nja kwina kwari na broti soja ucio ni anjiraga atiriri kuku broti thiini ni kurathamirwo no anengere andu agukoma nyumba-ini irathamirwo anjira kwina mattress no ndi augirwo atiriri ndukagerie kuingira ku thiini nigo mundu anjariria ndukagerie kuingira ku thiini so soja riria njitire kurwa kinya mathaa ma thaa thita soja akinjira no iri soja ni mwandike ndangenda kumenyeke ni ingira mundu nyumba itari ndihe
soja rĩrĩa anjĩtire rĩ ngĩthiĩ gũkĩra ngĩigua mũgambo wa njangũria ndũkaingĩre na wana waingĩra ũgwati ũrĩa ũgũkora wĩ moko-inĩ maku ndiakĩingĩrire tũgĩikara nginya thaa 9 tũgĩikara nginya thaa 9 rĩ soja agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona ndeciria no ngũteithie no tũthiĩ gwakwa ũikarage kũu nginya wone handũ ha gũikara arĩ mũndũ ũmwe ngĩmũria nĩ ũrĩ mũtumia akĩnjĩra ndĩrĩ mama ngĩmenya we kũu nginya magũrũ kũu ndingĩthiĩ no menya nĩ ndigire mwana nĩ neanire so kimenya kũu ndingĩthiĩ no rĩa nderie soja ndigũthiĩ nĩ ani atarenda kũreact kaũndũ fulani tarenda gwĩka ũru ngĩigua mũgambo ũrĩa wanjĩra na kĩrĩa gĩtũmire ngwĩre ndũgathiĩ soja ũcio angĩakugĩra mbu na uge wĩkwene no ngeka ũrĩa mwenyewe ekwenda ungefanya vile anataka kostiari kwa plot ya wenyewe wewe ujulikane kwa uria mwenyewe arenda gwikirwo ugo ni wengia mwikira nigetha ndikakiurwo ni mob so ni ngia thabari ya kumagara ngithira thia ngirara ibanda-ini miaka 7 barothi ndaraire kibanda turamu twa ciringi 5 ni nyendetie nitona ni ndikana wana tonya titaga kaka ni kega to twendagia 5 bob na ramba ya 5 bob ni nyendetie ndaumaga Githurai kuma rũcinĩ kuthi kuma Githurai guthi taoni ri ai utagikimina mathaa merĩ barothi mandathi merĩ we na mokeni na ndakeninagira ria mwico ndi Pangani ora mandathi ma 10 bob rugendo egarata thigathia githie ndo rwimbo ora gutakire thie ndira kandu maranyona ndambagia thabari tondu rathi kwendia turamu ria mwico nganire Pangani ndiagituikania handu etagwo Nasiko Plaza. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Brotishi ire na title deeds ũhoro makĩria aria na barothi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Ohaya wahetoka muthuru wa wikuruke Machakos hore mbere hau ni ndendagiria turamu kanjo icio cia hau ri tũrĩ faida tũrĩ woka maguru uhihi uri inuka maguru ngikinya thaa 5 ndegikinyire ciana iria cigũthia cukuru ri tikiguria turamu ndaumaga Githurai ngoka ngagura turamu tũigana iyo packet ikwangi beikali wala utwendia Githurai niki Githurai gutina customer tauni kwina muingi muno kwina muingi ngoka ngagura packet ya ikonyuma na 300 wina 300 ina stock packet ya kile 120 afa 60 bob na fejo twa 60 nokura packet igire cia fejo na ugure turamu na ugure na no uthimire mathimaga nuthu ka mukunji gathigara turamu twakwa ndina gatari kanjo kama ngenda kuigua mamba gututaha gathigo itari kindu gathi au akanjungarira makanengera turamu rebero no nyandikage nayo nagire kuria kanjo maka athire mwene athi na faida ndanyitirwo ni kanjo makengura nginya ranji mariki mutumia uyu nikie na thina na mete matuta dire no nduki na uda imagine mo turamu ndiri na stock ya rosho so rugendo rugithi na mbere uti iyo safari ikuwa nyepesi rugithi na mbere ngiendia turamu ngima kwa kwendia turamu ngiambia kwendia nyanya ngiendia nyanya nacio ikiendaga ngima kwa nyanya ngiambia kwendia nguo acio kulega nguo ikiendaga
Ngima kwa nguo ngiambia kwendia iratu. Gutire kindu kiretikira. Nikiragire. So ndirikanage ndimwe ndendagia nguo ngikorwo ni anake andu amendagia nguo ni mamenyanaga muno makinjira thiage thoko muthenya umwe ngioya nguo ngigwa kwina thoko ya Ruiru ngithi Ruiru ndakinyete Ruiru thinacara ndio ne nyumire kurara ibanda-ini kwi mutumia wetagwo mama Masi Wanjoya aegwa gukoma twakomaga thi baruthi ari na twana twiri ndiragira kana riu ndoya mwana ndamugira kwa mutumia uria twakomaga thi ari na twana twiri twa mwari guthugumirwo ri gwa ni athugumirwo ndume othie aiko gwa guku ni kuranuga ruthie guku turanuga we kwene oginya ikare ta kwene so ndokagira rucini ngikira rucini muthenya ucio ngithie Ruiru ngikinya tene thinacara ndai na 20 bob gutukania ari 20 ngithie ngigira tukuo twakwa kago mitari rejection I don't know kama ni rejection ndamenya niki kiukia na mbere that time ngithie t-shirt njega pio ndagurite 50-50 ngithie ngicigira rucini nginya thaa 3 ni nyendetie ene iwanja matiambia guka sukumwa thucoka hapa ni kwangu ndathongithirio nginya gwa atumia akuruga makinjimira tha makinengera umbere marugire thutha baruthi ni uri uraria kuma kiroko uraruga thamaki aruga ngoko ni cia redio we thutha araruga chapati rugareho magerio-ini mahutite utite Teo kigwa kindu kiranjira atiriri ni ngoma wanjariirie ucia nikakoma kaherire kisungusha mkono unaweza chukua chapu ngihutire ma kisiria kuoya ngithi kuingira no matumia matiro ni mathire kwendia kigwa mugamba uria wanjariirie ageri we tu mano jaribu chukue chapati tuachani hapa tugutigana ni ndu wa ng'aragu ene baruthi ndiendirie muthenya ucio ndatindire uginya thaa 9 ngeurauraga t-shirt ciakwa na kanyamu kaka kamukia kageria kumenyito unyoni andu atiriri ni smart kageria gucokia nginya mwana wa mandiko andu ni marona ni njega no matingigura mwana ke wari hathu marendia nginya ndarukuma magareria nginya ndaruku ni iragoro ciumbireirwo arika ni rubero rugaga favor nie ngeroga na nyanya nguru bas ciaku ni thaka no itiraguru cio yungi ni ithititie thino ngari yaku ni njeru no ngari ngitwetereira haha no yaku ni njeru matirenda kumingira ndendirie kinya thaa 9 ngiciria ngicenjia bei ngiciendia 50 bob iria ndagurite ngikara nginya thaa 10 ngiuga ngukiinuka naki 30 bob kai na ndagira 30 bob ri ngicitigira mutumia wari na iba ucio wacio mendagia ngimera niangalirieni baruthi ndathire ngiriraga barabara kiuria kai mwatha riu mandi kurogoi riu ni thina uriku uyu kisemania na mutumia wari mukuri no mena muthuri ngiona andu acio matherete ngirigwa ati maratheka ki ndikigira tuma matheke ngimera simameni hapo makirora thutha makijani sisi unaongeresha ngimera ni nywe ndirariria makirugama muthuri ucio ngimukora ngimwira tandora na undore wega njiwa ni muroraga andu ni mwaragirio tandora kuma mutwe nginya maguru unjire thina wakwa wiku muthuri ucio akindora akijira ndi ndungata ngimuri urenda kuga atia akijira wina kanitha ni kakwa iguru ni ukaga kanitha ni kakwa iguru riaku ngimuria meaning niki urasava ngimuria ukituka madam ari mutungu muno akihinagia ngimuria ndire ndirasava akijara ngimuria akijara ni ngara moraria riu madam ucio ahituka ni undu ndina githera ni t-shirt itiririo ngimuria riu andu ta marahituka ngia matwae ndi ndungata nio ndirarihira ngarama akijara eni no nginya urie cost na muthuri agithie ndacokire ngithie ngiiga ma t-shirt maria ndagirwo ni ngarama ndirariha ni ndirendia ngite githurai maguru ni ndi ya mbura ni yambia kwenda kura mutumia twariganetie ri hey endetie baruthi tondu gatagati ndi haru haya tiga mendagia irio haha na mutumia endagia mari na he mutumia ungi wendagia nguo mutumia ucio endetie ngiri imwe ngiri 55 thoko imwe muthenya umwe kuma rucini uria ndokire nginya waini ngabiri kuina rwimbo rwa Pastor Elijah Mira tuhe kimera
akioya agetia mutumia mwenzake kibeseni ni ndona mbeca igikwo itagirirwo agitara Aigo guthireki. atakiwe kandi ndira ngithike tondu ndoya Kutura ikara torendia. Mona mundu we busy. Ndamenyaga mundu ucio ngikani arendia kana ndarendia akiri busy. Oe ni turendia undu umwe. Agitara mbeca atarire mbeca. Hey, ngiguga atiriri. Ari riu ndaibire biu ni ainyiriria. Akiugire ni aruma muthenya ucio. Tondu ndagia ngiri 70. Ndagia ngiri 55. Akiuga otario atariri. Muthenya toyo tukanae gukia muthenya ungi. Ndathia thare tare yonekana. Mutumia ucio ndingimorora kuma maguru nginya kiuga kai. Riu nie nguga gutikanae gugikia kana nguga ndibati gutura. Mazage akimuria atiriri wendia cigana. Akimota makathara ya ngiri. Ndadia ngiri 55. Ndadia ngiri 70 guthi iguru. Mazage akimira atarake minyone. Nake akinegero kibesani. Atarie nake ndadia ngiri 35. I think it's dikuka ni rejection. Ni kuri ya cost. No kuri ngenga makirihagira ari agithogora monene. Ucio nake agitara ngiri 35. Akiuga na nie ndauga tawe. Ngai. Nie ngiri wore agokiuga. Mutumia ari next ngimera madamu ye. Ndeithia na 20 bob. Nie ndire ndirendia. Makijira ate na we thoko. Imera ndire ndirendia. Mutumia ucio ndanyimire 20. Ni anaire 20. Mutumia ucio ari ona korwo ndimwe Ngai amurathime. Gine 20 bob. Watu wangu wale tutiwa kwa tugetanaga. Tunajua tunaziekelea hapa. Catherine kukwaje? Kuko sawa. Niye rada arutatiwo wakwa. Na nikio itangihota ku succeed. Ndo eri ine ene. Dairy by the way dairy ine ene so tugithie twikinya ruiro ndena kibao. Twikinya ruiro kwambiriria gutata. Ndenda kuoni uria kumurekwo ni iguru. Ngai ndaritikira. Kwambia gutata ngiwa ngari yauga 40 bob. Na njigua njugire ndi kuma kwega. Ndambire gucoka thutha. Gicoka thutha ngari iyo iyure. Ni undu thie na mamenye ndirebia. Na gathimu kara ndina ko ndina gathimu kariri karia kato button na hinyete to button njugathira riu ndina nduraga na katuthi pick kakuinyiria button nigethe imwe ni njui nginya imwe kuma imwe nginya 0 ni njui hari ri ko ndia batara gutinda ati ngiuria mugonja iko ndakimenya inya ri gakeyandika ndwa me mutu twakiria gicoka thutha ngari ikiyura ngikonya o nginya barabara-ini haria ndi no ndungi ngekinya hau ri mbura ikiringa wega musita ndatheceirwo ni mbura haria igwa sitini bei ndaringirwo ni mbura na ndiarwarire miaka mugonjani nie nginya wa mandiomire ndwarite ndaguthirwo ni mbura igithira ngikara haria nginya thaa 4 ndego menyera ucio ndikendia nguo icio tondu nguo ya redire ndikinyumire rangi yaka ya white ya black ri ndikimire rangi kawira gathira uguo biashara imeisha ngikinya nyumba ri ona ngari ndeikara gite mundu agikara uti mundu ngitikira gwikara na mundu raurirwo mundu ina mayo mwake mai. So that is my journey. Anyway, Ngai ni mwehoga kuiguru ria maundu mothe. Ucio niwe Pastor Catherine na ni jeni rugano rwake runene rukiri haria thiine wa channel Gucini ukurura hau na niguo ikume whether message yodi na miona no nijio nigumikarira thi orori ingi ndimirore kahora nijio no gutigira ndamiona na Ngai ni agwika undu mweru na nijio no ngukitha time hii gicerera na hau muragithamire tukionia andu uria Ngai athiaga na mbere na gwikira andu ake hindi ya wiri-ini yaku ya calling. So thank you so much. Gucini ngehena namba ya thimu ni ndo mundu ngenda kwaraniria nawe na ndu uria ndungata na no uratungata ona kuhana uria gukihana ati ona ria irania na mbugi wa kugoca koguo hena namba ya thimu 0718 75 38 76 nicokere ringi 0718 75 38 76 urigana ria mbere stress ira na shida kuhitiria na bok ginya kiriganira ya mbere kuriganira. Okay, thank you. Ucio taguo Pastor Catherine toena rugano rwake the other day na no akigwa na mathamire na to promise te kaire tukari ne to gwathomithia ni njui ni gucera muthenya umwe ke hwaini. Karibu sana. Njuke mwe haria nyumba turianire sapa warangie karibu na ni ndia space.
Kiuga kanga ikiuga no ndigagĩũka na mũtu karibu. ome ndihana thuri amoiga atĩ nĩ kĩndũ ũcio mũthĩ itarĩ na nyama natiga mbia cia nyama kiuga kanga ikiuga atĩrĩ barothi wa nini mũndũ gwĩtwa Ngai rĩ nĩ ingatirwo nĩ Ibrahim na ingatwo nĩ Ibrahim ti kũingatwo ingatirwo nigetha gakinyia kĩrathimo gĩake rĩrĩa mũndũ mathĩna-inĩ kana mũndũ eruo-inĩ nĩagaga mũndũ nĩendaga understandwo mũno nĩ andũ kana nĩendaga andũ mahi pain yake no ũndũ ũcio no wage nĩ ũndũ Ngai nĩarenda kwĩgociria ngĩthiĩ na mbere na kũrora kiugo kĩu na kũrora ndikwenda kũhunjia ngĩthiĩ na mbere na kũrora kiugo kĩu kiugo kĩnjĩraga hĩndĩ ĩrĩa Agai arĩ na mũgate na arĩ na maĩ Ngai ndokire na Ngai nĩatũmire thabarĩ ya Agai ndĩgathire yani thabarĩ ya gũtuĩkania werũ ndiathirire maĩ matarĩ marathira na mũgate ũtarĩ ũrathira nigetha Ngai atuthũre gĩthima eyonanie niĩ Ngai na niĩ njũkaga kwĩyonania kwĩgociria rĩrĩa maĩ mathirire Agai nĩguo ahotire kũrora igũrũ no rĩrĩa matathirĩte araraga cuba maĩ akamenya kwĩna kamũyoko kara cuba akara mũgate akamenya kwĩna kamũyoko kanini rĩrĩa mathirire akĩcũthĩrĩria igũrũ Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana auka akĩmũhonokia ndĩra kwĩra atĩa mũthikĩrĩria ona korwo ndirenda kũhunjia no ũkorwo hihi situation-inĩ nditũ kana no ũkorwo ũndũ-inĩ ũrakũgia menya nĩ kũrĩ Ngai ũroka gũkwehereria ruo ta rũrĩa anjereirie mũthenya wa ũmũthĩ ta maithori mau arangiririe Ngai nĩ aroka gũgwĩkĩra ũndũ wa magegania Ngai nĩ aroka kwĩgociria na Ngai nĩ aroka gũkwambararia na Ngai nĩ aroka gũkũinua. Alright. Amen. Good, thank you muno ũgeithĩrie mũthuri wa itũra ngũmũgeithia ũgeithĩrie chief nĩ honire chief ndiaririe nake thĩ ĩyo ndathamaga andũ arĩa ndaririe na ndaririe na andũ akĩya na makĩndathima na ngĩaria na Wafula na akĩndathima kĩnjĩra thiĩ ngathereme injĩra ũgũgeithie mũno nĩ Queen Esther na igĩa gũkinya ngeithi icio no ahũre koguo geithĩke mũno ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ Queen Esther ona niĩ ndamũgeithia mũno na nĩ ngwenda kũgeithia mwanake wĩtagwo John Mwangi Kamau ndĩmwĩtaga Pastor Mwangi nĩ tũhunjagia nao harĩa TikTok na ena kairĩtu kĩo bado kanyitĩre mũno ketagwo Pastor Caro na andũ arĩa othe manyitĩre au TikTok njĩtagwo Pastor Catherine 50 ũngĩenda kũngora nĩ hunjagia kwambia thaa 1 nginya thaa 3 cia ũtukũ kana thaa 4. Yeah. Good, so thank you so much harĩa hothe twamenyanĩire na Pastor Catherine TikTok nĩguo TikTok nĩ aratũmĩria thame nĩguo ma na nĩ no tũgũteithania maũndũ-inĩ maingĩ ona kĩrĩtu kĩu no gĩgũthoma niĩ ndĩ na muhoko mũnene no gĩgũthoma koguo tutagatembelea nĩ gĩgũthoma Ngai nĩ mwĩhokeku so thank you so much rathimo mũno makĩria mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na no ngagũririkanie mũroreri nĩ gũkũgweteire ciĩgiĩ Thayũ Gardens Konza na ngwenda gũkũhe namba ĩrĩa ũgwĩtia mabu nayo nĩ 0798008008 0798008008 njoke ngũhe namba ya gwĩtia safe noyo 0798008008 wenda live streaming services ni 0718443333. May God bless you so much. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Make sure no wa subscribe na ũkĩhutia hau handĩkĩtwo join ũtuĩke mũmemba. God bless you so much. Thank you so much Pastor Catherine. Nĩnjĩ tũkuonanĩra kũu mũciĩ kana site-inĩ one of these fine days nĩguo ũcerera na hau. Thank you so much. Asante.